Itia ikomurutithia wira ucio tafadhali. Muramurutithia wira. Murandugithia nde. Ucoke guthi muikarie thi ari irio cia mucere. Ndugithia mundu. Man. Muhe igite. Mundu ni professor. Ti mundu wa guthiaga ngari iguru. You know, ona Ngai ndamuhete mugambo gutinda akiguthukira andu. You know, no, let us agree here. Leke mundu ahe wira wake. Bebe na leke torora dino nini ko ira ndathikiririe mohoro. Ndurari on the move. Makuna dino. Ndio ndikigwira kiani ndiambia kumucaria hariani. No, this man is a professor. This man is a professor. Leke yarute wira wa ni munogu. Apana, you know, apana. Respect this guy. Hey, you professor gitio. Na mundu na lozenges hakuhie munenge. Avana, ndio jana alichoma. Ni sawa tu. Okay, kama ndaziragero ndijika. Asante akaiguire. Ndamwigwire. Ndaiguire kaundu yake hituka. Ndakaigwa ndo igariu haha. Iyo niko igwa ndamwigwire tondu ni ndathikiririe mohoro bare. Tigo ndo igariu yake, riu ni ndaiguire. Oh, bari wamwethaga ukamwa. Ndamwethaga takatika, you know. Ndararekeria iguru. Yarari kuona kai. Hey, anyway, tucokie ngatho. Turova Niguo. Thai thathia Ngai thai. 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 Nĩ twagũtĩa Mwathani we wambararĩte igũrũ mũno twiga gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thengio nĩ tondũ wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, thengio nĩ tondũ wa mũthenya ũngĩ watũhe mũrĩithi mwega. Thengio nĩ gũtũgitĩra na gũtũrangĩra ũtukũ wothe mũgima na warĩkia gũtũringaringa gwathererũka nĩ twagũtĩa rĩtwa rĩaku rĩroke gatho. Nĩ tweiga moko-inĩ maku ũmũthĩ. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ na nginya tũrĩ na mũthia waguo no tũrĩcokia ngatho twĩna ũhotani waku Mwathani. Tũhonokie maũndũ-inĩ mothe ithe witũ Mwathani na wĩtĩkĩre kũrathima wĩra moko maitũ. Twĩna ngatho nĩ ũrĩa ũgegetie ngoro citũ Mwathani, nĩ ũgegetie o rũmwe witũ nĩ tondũ wa kĩrathimo kĩa mbura, nĩ twacokia ngatho o rĩngĩ twĩ mbere-inĩ yaku. Twĩgũthaitha ũthiĩ na mbere gũtũhe mbura ĩno ya kĩrĩmĩra, mbura ĩno Mwathani ya kĩrathimo na waithe witũ no ti yake kana maithori. Nĩ twacokia ngatho twĩ mbere-inĩ yaku twakwĩhokera mũthenya ũyũ na maũndũ marĩa mothe tũkwaria wĩra ũrĩa tũkũruta gũkũ hamwe na mũrũri witũ Mwathani agĩthira mĩhango yake na mbere. Twahoya wega waku ũtũigane thĩinĩ wa Kristo tũtũkĩra thikĩ thai. Thai thathia Ngai thai. Thai thathia Ngai thai. Thai thathia Ngai thai. Thai Ngai thai. Alright, good morning mwĩroreri wa Kameme TV. Tũkĩnyitanĩra nawe arĩ tarĩki 11 mũthenya nĩ wa kerĩ nĩwe metaga Tuesday. Na twakerokanĩra haha tũtirithanie nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 4 cia rũcinĩ tũkehoka atĩ kiumia gĩaku nĩ kĩranjĩrĩirie o wega na nĩ ũkũnyitanĩra na ithuĩ tũtirithia mũthenya ũyũ wa kerĩ. Niĩ Makanjĩta Agnes Nonsizi Mware Wangethe na tũrĩ na gĩtanga gĩkĩ. Oya. Maina kĩhumo mũcere wa mbare ya Mũtaĩ Mary Maathani Ndomwangi nake Maina nĩ awa kumũro kũrĩa kaunti ya Itanga kũrĩa kaunti ya Mũrang'a. Ĩtĩkĩra gũtwarĩrio nawe twĩre kwanyu nĩ kũmwatũkĩria kĩ na wage gũtwĩra kwanyu nĩ kũtwĩra kũrĩa ũrĩ nĩ tondũ kũrĩa ũkĩrĩ nĩ kuo ũragĩkũria kwa ihinda rĩrĩ na nĩ kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya kũrĩa kwa X Kameme TV Kenya kana thĩinĩ wa Facebook Kameme Kĩhumo. Na wakwa nĩ Agnes Nonsizi hau no tũkĩaranĩria tũkĩmenya ũkĩrĩ mwena ũrĩkũ gũtariĩ atĩa na gũikaire atĩa. Ũrĩa Mũgĩkũyũ aigaga mumagari-inĩ wa Njũa Igĩrĩ ũrazami. Na kana Nonsizi nĩ ũndwaraga. Ndina idea no rĩu rĩ harĩa ha Njũa rĩu no harandĩ tondũ Njũa noka amindaga rũa. Rũa kĩrĩa? Rũa rũrĩa rũa twathĩnja. Tondũ ũmenyete nĩ andũ mehumbaga kĩ? Njũa. Rĩu ndiũ kana ciarĩ cia kwĩhumba icio igĩrĩ ya gũcenjia kana ya kana nĩ aminaga no ũthiĩ wone na wage. Hatiarĩ kwaga. No wone kana wone. Hatiarĩ kwaga. Mũgĩkũyũ ndaumagaraga athiĩ akamathe akage. Aumagaraga nĩgetha athiĩ akamathe akone. Ndaumagaraga ena mwĩhoko wa atĩ no acoke moko mathe. Moko mathe. Actually nĩkiugaga mumagari-inĩ wa Njũa Igĩrĩ. Koguo ndũrĩhĩtia no ũrĩona kĩndũ. Koguo wone kana wone. Nĩ kuona na kuona. Rĩmwe nĩ njikaraga ũgeciria ũhoro wa tũmaũndũ ngakiuga atĩrĩ. Actually Gĩkũyũ gĩ cama. Sana. Ndĩreciria very soon ndahota kwambia gũka rĩu tũgacambwo. Tũkĩkĩrathi. You know, kũira nguraro nĩ kũimbĩrwo. You know, ndore ibagio nĩ gĩkĩ. Very true. Akiri Gĩkũyũ. You know, utegũte mũndũ gereka gũithanwo. True. You know, tugathiĩ
kaundu kamwe tu tugakahinyia ni tondu no nginya ona cina citu ri taru ni ngenaga ndego kimura yo kikiaria gikuyu ona ko ringi ni kiogo mu ni naria maina ukaigua riu ha twi sawa ndathikania tondu hari muinago rudige kiroina ati mumagari ni wanjuga igiri na sukari wagari tuwika atia tukunywa turungi ngwisi ni kio ndiratumia ndici no igua na kerauga usuka ona sukari waga nake tukunywa turungi ta sukari no ragiciria okay fine haya ni sawa ni tukwanjia ira kirathi no ni ndesi angigwite iria riaga hari tukunywa turungi yes utikiru kiko kikiega ta mundu uria wirwagira mubira riu ni ndimwiroreri wa mubira nyonaga mundu wothe agika mahitia ukona Messi hau ni ahitia ni angiguthakite riu no igwa ni ndi ndatungarwa kwa ndauga angeugire angeugire andu wandikona rumo nita rwerie gym ugeka kaundu ema yantu njiraga nakau ni kahuthu ya kau okamwe okawike ahari negathi tangeriwa andu akari maradoriria jiwe no ati angekonga but it's tiring gicoka rimwe ngiuga atiri no me hende customer crack kiria muno iwasi kende gatengerie kihao ndatengerire kioria kari ndaya wendo kari hau ine ti yakwa na tekera muthenya umwe ndindahumite ndinakora mawirire mieri itatu ya mbere tondu mieri itatu nduonaga results no guthie riu ungere muro ndagurite nginya kanyatha gautegera ugitegera ndikwebo aho hari njikaraga ni hari kiharo hakuhi just walking distance ndahurira apu igirigiri ndani yakwa ahora si ugithirira hau kanyathari hatoire it's not easy yes nevera muritu ndikuihora wacha guthithirira kuhuma no taruriye ni stairs gutaraina lift ndiragiukire wega fiu tondu ni umenyerete the benefit acio tiga no hari ari ona riu gucoka guka tene ukamba sasa kaita ni tumanembi ukari ukamba sasa weke humo Standri wa 7 hash ugekira gatagati ga ciringi ciaku 70 na ciringi 1000 ugacagura between box number 1 to box number 6 nigetha ugie na mweke wa kwihotanira nginya ciringi 500 tugakuhe ikereka o ikereka ukihotanira twina hotani ana na ririkana muhotani witu wa mbere tukuho tukimutuga cihanda thaa 1 ahotani ndakwira ni acho ana o itha tukamunegeria ni star 317 hash wikira gatagati ga ciringi ciaku 70 na ciringi 1000 gacoka gakunegereria ciringi aweti ni wathekere ni kurigana ndikana mundu online mano mutroll andu na andu online tiega na kikinye hawe muthuri rainaga kana araina rwimbo ruria ruyokana nuria no ti jogu asa ti jogu na jogu na mbere jokoina jogu asira jogu tigo itwarithia karanda kire na mbere tero mawira of course ana ruti manager agietha manager yes ndathite uru ni mokirete muno cio ni mokirete mundu gwitwo Dr. Hukule wakimwona wakuria gikuyu oh yes ni mwara huku aroiga good morning maina twi hamwe muno kikuyu ngeithiria nonsense muno ngibwa koina wa Kamacharia ari guku bahati na ndiye kana ari kuria kwao Kamacharia Kamune kuria mwena wa Kamune na haria Kenya aba ukinya Kenya ugakinya ru Kamacharia Kamune nayo guthio on the weekend uguthire uingirira kuria kuri bali citu na hau okay kuria kudute ukarindi okay ndagithio ni miri hectare ndagithika muno makiria ndamuona guku oti na boco nange ni mahukire wega niguo na cucu wa kaugania mwendete muno na ni okire wa muthira wa Macharia no cucu agiukira thaa ici agithiku muteke cucu akoma kai cucu akoma ukira yari inywe na gwicire muroire tumafaritira ino menye tu ndagwire tu ya mafariti magwakia mwaki tu Jeffy tu Sefi
asa mafariti ni mahuti ma mukima o ma mukima mahuti ma mukima twameta mafariti kuria na iyo responsibility ya mwana wothe wa mathukuru akagira to no nginya okire tu mafariti wa wakia muturucio yes na mahiaga na ihenya muno macio kwasa kama gathiaga hua no githio ni mundu gwitwo Gikonyo niguo arajira atiriri arajira ni tiure rikochi Kameme TV from Kayole ira aheshimiwa MP Koimburi na Senator wa Matinga ni maragenia ira aheshimiwa tuthome nawe ira aheshimiwa MP Koimburi na Senator ira aheshimiwa MP Koimburi na Senator wa Matinga ni maragenithie tuge uguo tondu eri ni marari na 1 point in common nyumba itu ni tunyitane na itige njukaniriro ona korwo andu mena mirengo tofauti ya gisiasa tondu ona ti ate ona itaritari ndurire guthagwo na njugu memwe no wega kurania nyumba tugikuturanagia ki na iriuko ni rimwe yes Zebedi ni akugeithia ndamugeithia Zebedi ni ule mukurino ni Zebedi Zebedi ni ndamugeithia Kasarani na mundu gwitwo Naomi Mwangi akaigagithire muthuri wake Joel Gioko yes Naomi nderega kugeithia muthuri ni ora muno na Karishwa namba 10 ni akugeithia mena Kariuki Mushofi na Jacqueline Shiro Ekeno na mundu gwitwo Agnes Digagi thijwa Thumani othe me mutambo ni Ibrahim Ndungu riu ri tutigikinya ikereka aria kumulika magatheti tuthiwe kijana ni aria mele to magnificent to do ni nyakango no ria no etagwo atia Margaret Nyakango na ngatha Nancy Gathungu maratutwara wega cio marugo ria no kuhithuria marahithuria ciothe nginya maraigira ndona PD kiuga thuria kuru andu pension matierega kurigwo nginya he marakwo matarite cia pension wathukire nginya ndega na thaginya na andu akuru toko nio maratigira thirikari kiu toko nio ina tondu maiko matarite pension urata kusemania na Chakitusi paderera tirana kiya Oya gatho cia mwanya thengio muno makiria ngunyite ogeni oro ringi haria hothe uratua mukira ukiri guku ni gwa Kameme TV muthegi wa ruriri ni thiini wa ikereka kana ni thiini wa tafarira ya rikirathana ri ikereka atiringi ni ria Njoki Muhungairwa umuthi twina kijana wa mwalimu thiini wa studio na tukorwo tugetirithania nake nginya irikigera thaa imwe tukihungura rugendo ruru rwa magatheti na tukimenya ni mariko maya mathiite na mbere na gwikirirwo uritu ni aria makiandikaga ni aria makimathaga ni aria makihunguraga kureta kuhungura na ithio wira witu ni gutariria ta uria maundu magikarite. Karibu sana. Asante sana. Oya kikira namna gani? Gikira ni kwega na muira nguhe cia gikira ri ndwire ndwethere gatuni wethere mutuero riri gatuni ni tukamurika ni twambe turore hau twambiririe hau no gikira gutiri na uru ni kwega na mbura ni turakimiona ni nginyuthe nginya kuria gikira ndi kurai ni nginyuthe na kuma ku gikira ri makigeithike onawe ukigeithika ndageithika ukimera wageithio ni kijana wa mwalimu nginya kuria kwanyu mukuru wa Nyakananga
kuria metumi makigeithike Oh, na ari othe maratwirora nginya diaspora makigeithike na wamukire ngeithi cia ucio cia Karoki Gerard haria Ola Energy pale Kitaru haria Gitaru aha mena kawira karo makasalimika no sana geithike cia Kamawa Texas na msalimika sana haria 87 makiri na wairimu no geithike ngeithi cia nyika wa Kungu matire maigania oda ya njuiri no maratu na by the way Kinyuthia ngane mari munyaka tondu riri aragutunya njuiri na agakurihia imani ndosi ukamutigira yendo uramutigira indo ciothe ukamutigira ciria ci muhuko ukamutigira njuiri ciothe no eragwo niwe fundi uria wa mamuno utagikuhenia tondu nduri hindi ukamutigira kiongo ati akienje ucoke uke wowe ni ndia kurikiria uri hau uyu ungi wa nguo ri na wa iratu no uri ungi ni mahenanagia no Kinyuthi ndakuhenagia acha ciakoragwo ari mapiu mumanagwo hau nawe ugakimuriha ndabo ukamutigira njuiri no kamutigira mbeca na wakigeithio ni Buthia wa taxi haria Zambezi msalimika sana riu ri gaga katuni ri niki gatuni geka tondu tathi Simon tathi gatuni kana ba 10 tone ho macenjirie Simon mamu wa Simon na baba Simon niwe wioni niwe wikuo twethere katuni ate mathematically the funds are moving at a speed of 0 km per year na ndĩrona haha ena capitation funds ici capitation ni cia mathukuru niguo ici ni cia cukuru na itikinyaga cia muthingi na secondary public schools ya itikinyaga by the way ni ndiraiguire werwo atiriri ni mukwaragia uhoro wa nditimurano hwai na ndirakiona senator na ndirona MP ira ni Nyeri urarehete ndena nyina Murang'a na Kiambu riu ri mheshimiwa araugire atiriri ati Ruto aregetwo nginya ni shaitani na akaregwo ni Ngai ungithie macukuru megukwira matire marona mbeca kinyo mothe onake we mwenyewe ni araugire ndiramurehera milioni 30 ndimuhe basari araugire aheana 8 o mwana nigetha ciana ithome auge tinginyu agiro kuhe tinginyu ciothe tiko arehe 30 agiro kuhe mwana ngiri 8 no ruti kubati kwamba kuhe 8 no na rugano ru rwake rwa CDF ni ruo rwi cukuru na cukuru ni kuru tondu nginya cititumitwo riu ni kiorona ciana na uyu riu ni public schools at mathematically the funds are moving at a speed of 0 kilometers per year ko ithiroka o mwaka ni magiriwo maheo ndui gutaragwo ciana na no uririkane riri na ni wega tuge haha ona tukiuga itinoka kuria Rift Valley no wonire cukuru citari kuo he kabau kiheo mbeca no hatiri cukuru kau kabau niko kariaga millions of money na thukuru yo ina bank account ina BOM board of management na ina ciana no citiriho they are just in paper nigetha maheo mbeca cia capitation no na kuri uguo ri na waria makiri savari matinengerwo mbeca ciao muthungu ne ugaga atiriri kana aria mekite watho makwiraga atiriri ya ndegwa njiru at justice denied justice delayed is justice denied ungikoro ni umonengerwo kihoto giaku ona akoro ni no capitation no ne wacerithirio ni kuga ni tawaimwo no imo kihoto tondu maundu maria uma wike na mbeca icio ndungihota maundu maria uma wike na kihoto kiu ndungimeka ringi aya thank you ne kirikuthika namba 10 ne cigie cartoon karia gagicoretwo umuthi kana ni horo capitation tucoka tuthika namba 1 na nigatha tumurike maria mangi mekereirwo orito tukwenje na ngatheti no ya People Daily ndrona ndeto ya kana twambie na cia okay ni twambie cia retirees ni tondu ni jone marari wo me mucini mokiraga tene by the way ni okiritene no kuratuika ati aya marathie riu nginya kuria mbirira-ini matonete mbeca ciao ungithikira tathikana namba 4 ni urona uhoro wigie unpaid for pension kiri threat to retiring worker
na kuratuika atiriri tondu mundu akinya miaka 60 tiakenegero indo ciake ithe tiakiritiga mundu atiga wira kana ni mongereire ni miaka 60 Auditor General Sigathu Aroiga ni arizite concern ciati treasury ndiri erarekereria mbeca ile 7.1 billion worth of pensions to retirees aria amwe yao ni marikitie gukua no andu aya ni mbeca ciao ti favor marekwo ni mundu ni haria ngwiraga repeat after me repeat after me ni kuga atiriri justice delayed justice denied nyuma mbeca nguneagwo na reke ngwire na haha no tutare aria mararitaya ona ithu tutigitigitie hanene tondu ona ungikorwo ni miaka 30 no gukihinga na no gukiritaya mundu uri uraritaya twambe tumatare financial tumere atiriri ndukaneterere mbeca ici cia retirement to thirikari ino nitumiui na ni kuma tene thirikari ni iceragirwo na kaingi ngwiciria uguo niguo irutaga wira tumetaga bureaucracy ati ni kinyaga handu igagutiria no muruma magikoma automatic tondu ici ni mbeca ciakwa ni magirirwo ndirekwo ni mundu ni magirirwo tondu no ega tuge uria kuriri okay ni kaundu gakoretwo gukegucitie period ya miaka ta 10 ni nda kunyita kiumo na mwandiki waku andikite wega muno uyu ti thina wa thirikari ati iria iho ni ciothe ni iciragirwo na niho ngukwiraga twire retirees atiriri we wona wamenya utigitie miaka 10 ya kuritaya kana utigitie miaka 15 ambiriria kaundu kangi tumeta side hustle wambiririe kaundu kangi na wanjie ugakuria nigetha riri ndukanaritae tondu andu cio ndungikimahira mangi ningi mahinya no ni marite kurita marita marutite wira ni marutite wira no wana matiko maria kuru mundu wa miaka 60 ti mukuru uguo utagikorwo wi murwaru ri mundu ucio ti mukuru uguo na nikio onaga majaji na ma lecturer ri makoragwo makiritie miaka 70 taru ungithoma kire watho wa Capital Markets Authority wa 485 ugaga mundu ukinyitie miaka 70 nigetha thurwo director wa public institution kana public company no muhaka hitukio na special resolution na Capital Markets Authority metikire tondu utarago riu wina miaka 70 we ni weka atia no wakura ati ti maundu maingi ungihota guteng'erania namo no riu thirikari-ini ri ni miaka 60 tiga riu majaji na lecturers na kiuguo na andu aria angi matakiritayaga agoro wi professional kuritaya tondu uri urakura ri niguo ri hoyago mataro no ungiambiriria kaundu ga gwikaga wetereire nigetha thirikari ndikana gutiria haria nigetha utuike ni ugakua tene tondu ni wagire mbeca tondu ukuru naguo thuraga kwaga irio na mbeca na riu thaici riu matiakiaga mbeca tondu riu ri na ndo umenye ti mbeca cia maraga tondu matiaigite ni ciao ni mbeca ciao na ngwiciria haha ni undu umwe wagirwo ukorwo gikirwo uritu na njira nene muno makiria niguo gutigirira ati andu ni maheo mbeca ici na nigetha mahote gwikuria kurigana na mundu mubango uri ari na twire thirikari haha ti tafadhali no menye turaruta mbeca ni CNNS ciake ni NSSF ciothe pension ici ko ci mithemba no NSSF ni wemwe riu menye ici riu ni njuru muno tondu ni nyongerere fiu nyongerere turaguthirwo kuguthu ni ndirona riu atikiguthu gucoka tuika ati mundu ati ane mbeca ciake na by the way ona nduri uraguthu hairi ingi iroka ni tuguthama ingi iroka ndi kana irambiriria 1st of April no matiabe manengire mbeca tuone andu ani maraheo mbeca ciao wega ni magiriire uguo kindu kiria kihane atiriri thirikari iria ikuri ni iracererwo ni maundu maingi no igua cukuru ni iracererwo ici cia aya retirees ni iracererwo cia thibitari he mundu ndiraiguire njira atiriri na ndireciria no korwo hi ni arakimenya uria arauga ati sha etago sha shisha tigana na iyo riu mutikimetaga mugike joke shisha agri social health insurance no riu ri etago chief chief manyijaga sha riu nikio rameta shisha no shisha riri ingi iria yabanirwo koguo no yabanirwo ti ya thibitari kiumo iria yabanirwo ni iria ikoragwo kuria kirabu shisha no ino ya sha health ri ino ndikiri operational
ndiraruta wira he mundu uraugire atiriri ona kabengira nengerirwo kanitha wa Catholic tondu kanitha wa Catholic ri niguo thondekaga 40% ya medical services githomo ungithii uhoro wa mathibitari kanitha wa Catholic niguo wi mathibitari maria maingi muno araugire 40% ndikiwe statistics icio ni tugucirora Kenya Bureau of Statistics manengerwo nigetha mahote gwika atia kuran na healthcare no tondu thirikari ni ikite atia ni remetwo na kari kaundu kahuthu NHIF de ona koro yari na mathina mayo loopholes na kiri ungiathingire marima maria marorira mbeca ri ucoke urehe system ina efficiency gukira uria NHIF ri ithe to ingikiruta wira ona ukiongerere aciori reke mabe maminyoro thetu ke mabe mamihurera no nyamira tutakara rada tietagwo na riu igitagwo rada aya nitucoke Nairobi na sadi pepa mbura ndirakiurire ibura ro irire rona ni Sakaja expose Sakaja city poor drainage system na nirona bica haha umenye ndire kwaura we na Nairobi ire nginya no mekwire twaguragirwo gataru riu Nairobi ni ndiamenya kana ni kurithiekaga munene wakwa na gutire ndu wira no wakirugamire wira Nairobi ndu ni warugamire na riu kiara kiria maraitaga giko no amenya ni kirakihingirwo ningi ni kirarihire kiahakiria kiria hagara kuri muthenya turaragia na kama wa Texas kinyozie na ndiramwira atiriri kuri mawira maheanagwo na kimenyano ati wewe witu we ni ngui wewe politician tani ugakiheo wira riu ri kuri mundu okire Nairobi oimite kuri imire akiheo wira wa kuoya garbage no ndoyaga kuri mundu okire ni undu uria mowaine na thirikari iria irathana Nairobi akiheo wira wa barabara na drainage icio na ira ni turerirwo uhoro wa nginya Nairobi River na Nairobi River yonagiririo sewage yothe ithia Nairobi River kwa sada iziru iro Nairobi na ni wega kuga riu ono ngiuga uranunga riu ona tiruwi ni drainage na ndaiguire uria etagwo ndware ehurite githuri muno ti uria hagukinya akuhura wira amishuki maita matatu na hari kurugithirie tu oro rui marungaga rui rwa Nairobi ni sewage ni sewage ino yagirie gukorwo irunguru ha Nairobi igeraga rui rwa Nairobi ni kuru uguo ri hatiri undu tureka actually ni guthukia turathukia tugathukia environment na tugathukia town tugathukia city itu ni mathondeke tondu na muthuri ugwetwo Sakaja ni muthuri kana mwana ketani ndari wira araruta ciake ni ciarigire na agikorwo he mundu wira wa Sakaja ni araruta wira Nairobi ri ni amuhenagia tondu onawe woka Nairobi ri ukionaga gutire wira urarutwo ni ona ngehe mirigo ndiri ndingimwona ni aruta wira atakiruta athiri wira araruta riu inyu mwaragia na Sakaja thori nju mukire ku mumwire ma mumwire atiriri gutire wira arekate araruta ona tibura yoka kumu expose ire tene ni thuranagia Nairobi by the way uthuranagia Nairobi toko ni inyu mwithuria Sakaja kwandira Kenya betu tsogera thikana seji akura keto tsogera thikana bemwe EACC in the dock of a Snell Pez investigations ogethikana thikana baithano ne turero na negwera tutukane de turero karata kana baithato by the way no reke tutukana thikana baithano nigetha tureka ka ice ireto EACC ni tondu riu ri ireto crime scene Kenya twikite ni crime scene na kamiti ya Senate turero ni murekete a Senate Audit Committee ni murekete EACC kumana na kwegucia kwayo hari maundu megie gwika uthuthuria ndeto ciigie gukumio thiini wa ma counties gukirikana ati kuria riu county itwikite crime scene na ati ungumani uria uri kuoretwo irredeemable ona uroria mwandiki waku aroria atiriri Moses Kajwang wa Homa Bay araugire atiriri niwe araugire the entire country is a crime scene crime scene tondu gutire county one imwe thiini wa icio 47 itari rungu rwa guthuthurio ati ciothe ni irathuthurio irorwo uhoro wa mbeca uguo ni kuga ati no riu ni twamwirite guku ri ni kuru tondu ungirwa what is the work of the EACC
EACC ri kana ni extension ya executive no ega andu makairago maundu makamenya cararuko is it an independent institution kana ni extension ya executive ni uraririkana ni ya matwarirwo ku mogitwire kwa mundu wa kanitha uginde mundu wa kanitha na kanitha niyo rungu irarorwo tha ici ngithe ndurarika occupy irariho tondu kanitha ri ni yanyitanire ni yathire uriri na executive uguo ni mahikanirie hindi no turerwo mwathani agocwo ri kanitha na state ni cianyitana kanitha na politics ni cianyitana tha ici wi politician kundu kuria kwega muno gwa guthie ni kanitha tondu kanitha ni irenda muhothi na ni irenda mbeca nawe ni wokana na mbeca ici ona matigukuria kuria waciruta matikione mucara uria makiriaga ino aya EACC ri na ni makirihagwo every month ni mari budget yao ri matikeone makiigue tugitio no angikorwo mathuritwo no executive ino by the way ni uraririkana thirikari ino yaingira yambire gwika atia kuohanira macira mundu wothe wari na cira wa ungumania tiga uria uteyaririe ta Waititu acio angi othe ni moheirwo ona uyu rathiururuka Munyoro ni oheirwo na agicokerio mbeca ciake mundu wothe wari na cira ni ekirete ni oheirwo uguo EACC hatiri hindi ungi expect irute wira ikimenyaga kwi maundu itangihutia agirukanya ni crime scene na we know very well aonjoria ni merega gukorwo makiuga turate billion ithatu o muthenya ri you know na wandwara handu anjira atianga taru ndirona mbeca ici wandwara uhoro wacio ri ici maritalis matarihitwo ri ungituiria mbeca icio ni cigana ni mbeca nini muno kuringithania ukiringithania na mbeca iria iraio tondu taru turaria uhoro wigie mbeca cigana 7.1 billion isi no mbeca kwaga kuiyo tu thiko igiri nigetha ya 6 billion koguo thiko ithatu ri thirikari ingihinga marima mothe ri turihite ritari icio othe magakira na by the way kihumo ri tukiaria uguo tutikaragia twi so proud ati turaiya billion igiri o muthenya no turaiya ithatu kana turaiya ithatu o muthenya tutari tondu ino ni failure na ikio turaiya crime scene ri ni kugwa tugwita kigeranio na nikio urona thukuru gutiri capitation thibitari ndiraruta wira na ndugacoke kumita cica na wathi kwa ritarizi niguo kuu wathi gwa thigari marerirwo nginya maĩ maria marinyuaga nio mariguragira na ndiwe mekorakara nginya ha no anyita na nikio uronire riri kuria gwa Trump ri Kamau amwitaga Trump wa Texas ni ngumwira ni Trump hatiri hichi haria mwisho araugire atiriri ona USAID ni da withdraw tha ici ungienda kugura ngari ici ci number plate ndune ni ugucigura na bei ya raithi muno tondu ni kwendi radio tondu USAID ni ra support maundu maingi muno although ukoraga mbeca iria ciririzago kuma the first world cia ma NGO sikinyaga kindu 40% icio makeguna 60% ri mambagiriria gucirira all from the source iyo haria ugaga uraria matunda wi rungu rwa muti maciriagira kuu riu cigaka riu ni iratigirio Trump arauga atiriri mbeca ici ri ni mutuhuthagira uru na bururi wakwa wina mathire maingi na tutigocoka kumuhe na ndungiuria mundu tondu utanari ni kuma ngoro-ini angikorwo ni akinya handu auga ndegũkũhe na uratanaha gwaku gwina mathina ndungithi kurihira mundu nyumba gwaku utarihite aracoka arauga ni utumumu aracoka arauga atiriri ona World Health Organization ni tweherera na ndakwirite turi wa World Health Organization is a criminal enterprise kuguo ri ona ithuĩ ni twagĩrĩirwo tukinya handu turanie ciuria na tuge ciigana no tukiganagia ri ruto atinda Nairobi ira kanzathi kana namba 6 ni agithira gukorwo agitetera ngirimiti yake na Raila Odinga ni cera ria thiko ithano na ndituno kanzathi kana namba 1 na kanzathi kana namba 6 ni ukuona ndeto ino ni tabroket makiria igoro rĩgiĩ President William Ruto muthenya wa ira gukorwo agithiũrũrũka mwena wa Nairobi gukorwo akiarĩrĩria kana akigathĩrĩria kana agitetera ngirimiti iria marakorwo magĩkanĩra na Raila Odinga ya gukorwo makĩrutithania wĩra na rĩu nĩ arenda akirwo akiaria maũndũ maingĩ makiria na marakiuga rĩu ukavira ko hĩndĩ wathira nĩ thaa ici
manyitana na Raila Odinga no ukabira ukoragwo wi Mugikuyu na ni wega tugweta Mugikuyu angianjia kwaria ona tariu thaa ici turaria haha turerwo twina ukabira tondu twi vernacular station na njire andu a Kenya nie nawe kihumo ni guthura twathurire guciarwo turi Agikuyu na gutira apologize ni gwikora twekorire ona family iria waciarirwo ta nie nigetha ndikore kwa mbare ya Karima Njaga nie ti guthura ndathurite ona korwo ni guthura ndoragio ri ngiandikirwo application ya guciarwo no kona ndingiaciarirwo Kenya koguo ni gwikora ndekorire ndi Mugikuyu ngikora ndiraria ruga eno ngikora ndi wa mbare ya Karima Njaga ndingiaciarirwo Crimes no riu ni ndagikora hingo ciothe Mugikuyu atua gucemania kana atua kugweta maundu make ni ukabira eragwo ni ukabira no aya angi manyitana githira ni yacemania Mujaruo na Murumbwa manyitana ri hatire na ukabira haya tariu he kaundu karagio ka 1 man 1 vote 1 man 1 shilling Mugikuyu aria ri eragwo ni ukabira naguo no ni ndagutarire haha kuringana na census ya 2019 ona korwo ringi tutigukimeririkana muno ni undu wa ni hinda kuma 2019 ria census yekirwo county iria ya andu aingi muno ni Nairobi county iria ya Mount Kenya andu aingi no county igiri Kiambu na Naikuru na Naikuru to muhako kiuge kirima-ini niguo tondu Nairobi ina andu milioni 5 Kiambu ina irorete milioni 3 na ikirumirirwo ni Naikuru kuma hau county iria ingi andu aingi ni Kakamega iyo ingi ni Bungoma uyu akinya Meru ngwiciria ina namba 6 kwanyu Murang'a mukoragwo namba 18 Nyeri me namba 30 na kindu kana 20 na kindu uguo ukiuga 1 man 1 shilling ri mbeca itirathie Mount Kenya ndugitare kuria igwithie ti Nairobi ona na Kiambu na Naikuru kuma hau ni worira Mount Kenya nginya urikinya namba 6 ugwe Meru actually ndeto ya ukabira tukane ya mwiko na Ngai no ari tuteithia riu ri nake Mugikuyu ri ndimwire haha ri ni atige kwimena we ndwathurire guciarwo na atie ku apologize we don't apologize agoro mwina strategy mureka semaniai agoro mwina undu murona mwagirirwo ni guteterwo thirikari-ini semaniai etiai na marega no tukwaria turi a Kenya riu Nairobi ri riu Israeli ri guteithia rutu atia ni tondu ni akwiri ndona kuri ici ni akwiri agitetera muno ndeto eno na Tembe aramwirire meciria keri ya kuhingura mihaka na uhoro igi fandi gukorwo akiheana no araugire ndeto eno ndigukorwo ikirugamo na hanini na ni akwiri akimigathiriria muno na kuga riu Kenyans othe ni maiganaine na uguo ni gukorwo githie na mbere well no athakire minorities no tumwire atiriri twanona Al-Shabab makiingira na twanona ito ici kiingira tondu to Al-Shabab riu gikorwo kuo ni kuri ISIS ni kuri Houthi ni kuri Hezbollah ni kuri Hamas andu ayo othe na ISIS mari ona meri kundu kuriko kundu kuria gwa Somali na Somaliland na kuria kungi angikorwo ni wahingura muhaka na ni waiga andu matiguvetwo ri ni turimenyaga no mwega na no muru ini getha twiharirie riu ni kuga atiriri agikorwo ni metikirio kuingira na ti haha ti kuhura turahura ndarama cia bara ni kuga turauga atiriri ona ayo kiingira moro wirorage muno ukiingira handu hena andu aingi wirorage muno tondu ito inacio ciendaga hau hena ki hau hena andu aingi hena uingi ucio wakora gwi kundu guthiagwo ni Israelis na foreigners ri no muhaka wikare wirore ona riu ri taru ithu tukiingira ma supermarket ri ona kana mawabici manene ri ithu tutiroragwo na ni marona ndina gathuti gakwa wega no nginya meke kaya mukaria mkacici uguo nona kai gukirora mu ni uvetagwo tondu yo no vetting no riu ri ni akira unchire ni agwire ne kumwakira manyumba ni arakorirwo launch iretwo phase 2 ya nyumba ngirinya na 500 affordable housing kule mwena wa Shauri Moyo na ni arakorirwo agikiuga ni akuheana milioni 5 cia waki wa thukuru kule ni mega kwetwo Desa na arauga ni ekuheana milioni 50 cia Kamukunji College ni mararira nji okay sawa reke mongerere ciana iria ithomaga kuma 500 nginya 1000 na pledge ici ri cikiri o njega no riu thina ni riri ni ikuhinga thina ni ku pledge
thina ti kindu kingi aya ne twaranirie nawe njira uria kwenda urona maundu maikarite atia Facebook Kameme TV Kenya kuria thiini wa Facebook akoni mera kiumo ndandikirora huna yagurikani ndeka ikomishiokite noni au kurwe hana mbia na nikuhitukira njira huthu marakiria oya thimu yaku *317 hash negata katika ciringi 17 ngiri imwe cagura box imwe aricio ithathatu nigetha wihotanire kimathika kia ngiri 500 o box ina mbeca ugucagura iriku hihi ni *317 hash katika ciringi 17 ngiri imwe cagura box imwe aricio ithathatu hatari undu ta nganja hatari nganja ama bila shaka unaweza kuwa mchindi. Okay. Niko gutwarite ndeto-ini ya gathungo karatathi ka namba ucio ti gathungo we ucio no na karatathi ka namba igire uyu ni uria uyu ni Nyakango Nyakango maratuika atiriri meretwo the dynamic duo ngatheti-ini ya Standard magnificent na nona no turaria uhoro wao mundu gwitwo Nyakango karatathi ka namba igire ri ni araria iguru rigi high cost of living ri hindi ya Kenya marathi na mbere na kung'ang'ana na garama ya iguru ya muturire governors kuratuika no gwikenia no kuhuthira marahuthira mbeca uria mekwenda it was splashing billions of shillings in unpriority items maundu maria matari na vata such as hiring of catering services, you know, horo garbage collection allowances as well as hiring of guards. Maundu maria matari na kiene maria matagituma bururi rugame actually when wadwara muno ndiko guthi the Standard no reke tugithi tutukani nginya the Standard ni sawa ino riu ni the Standard twaingirio ni mundu gwitwo Thaimoni Standard ni raugo horo magnificent duo at a time when the better institutional weekend and parliament gukorwo ikionekana gukorwo igithie na mbere na kuhwo na guthie urire na thirikari or the general dance gathungo na murugo to controller wa budget Margaret Nyakango maratuika makoretwo marugamite kidete niguo mugaga kidete ni riri nio maraturorera championing accountability nio maraturorera wira uria wagiri ni kurutwo tondu tene tariu judiciary ri ni ekirirwo muhuko ni thirikari parliament ni ekirirwo muhuko ni thirikari ona wa maigua uria mararia urari nao hwae ni uraigua uyu agucagia na guku to nikuo kwina blue band uyu ngiakagucia guku to nikuo kwina blue band no ti ate hari undu marakwira eri ni machanganyikie iru tondu matira champion maundu ma Wanjiku uyu kwa Gachagua uyu kwa Ruto guthi kwa Gachagua na guthi kwa Ruto no undu umwe andu aya mari hamwe ona Mount Kenya ona tondu rona kirumirira Gachagua ri mari o hamwe ti ati ni uri mwega ni yo muga bad of the same feathers riu ni haria uga better the devil you know gukira the age you don't know ate kabango mere au gukira muraiko uri utoi na onya itago Nyakango na onyonka ni onyonka senator wana kura urorera gone afangite kugiriria Raila aroiga these two women are my heroes na akoiga no akoro ate no the last line of they are the last line of defense in this country. If you look at the issues they are raising, no man can deal with them. Tondu nio maraturorera wega wira uria twamaheire uyu umwe ni controller wa budget ni augaga budget ino ndina huthirwo uria gukwagiriire mbeca ici tina huthirwo uria gukwagiriire nake uyu ngiri niwe auditor no icungwa nake na maoni matiganite niwe wa kurora tigana nake aruga tiriri the office of the control of budget needs to style up. County governments are suffering. Speak to any governor. No goria tiriri yuria kihuthu we uko expect icungwa ugi ate that's it akiri cycle fund wa thirikari the change mwameta ate acio no mwakaririe thirikari nikuo mugata wake hakiruthia wega kugo ndukana expect ate no akwire undu tondu no ndirona kiario tiganu tondu mundu witwo Sifuna ri arauga Madam Gathungo, you are now the person standing on guard for the resources of this country. We who are believers in transparency and proper utilization of funds in this country are with you. Tondu niaraturiria ciuria iria ciagirire ati no yathire ku tatika gutukanie ndukania icungwa kiugo uguo nake Junet akamunyita mbaru akoiga ni bread based
tutiagirwo nä kå mä ta bread based ĩtagwo broad based. Ati kuria kwa ati for every approval you must part with something. Governors are saying it everywhere. Ati no nginya makorwo ati control of budget no nginya heo wabicia kenegero kigetha. Ngĩenda kũraga ngui njega rĩ ũmĩheaga rĩtwa rĩũru. If you want to kill a good dog you give it a bad name. No mũhaka mathũkĩrĩrie nĩgetha morage institution ĩrĩa ĩratũrorera. Ũguo rĩ no ririkane Junet rĩ na Badi rĩ na Icũng'wa rĩ me thirikari-inĩ ĩmwe ĩno tũreta kana yetirwo broad based. No kwario ũguo rĩ nĩ arĩa meragwo atĩrĩrĩ nĩ psychophant rĩ ũyũ ndangũtũmĩrĩra nĩ see no evil na hear no evil. We ndarona mehia magĩkĩka na ndaraigua tondu madamu aya rĩrĩ ona ũgĩtua kũmahũra ũngĩmarutia kũ na nĩguo marutĩte wega. Tikio rĩu marageria kũmahaka gĩko. Atumia ndĩrakwĩra aya nĩo maragia rĩu no matuĩkĩte rĩu Onyonyi Karoiga rĩu na Sifuna aya rĩu nĩo arangĩri idol cia mũingĩ. Because all other institutions nĩ ifĩlĩte tondũ oro ICC nĩ ifĩlĩte. Ndakĩra paria yothe githĩ ndũrakĩona rĩu me bread based rĩu mararia ũrĩa Ruto araria. Haya wathi kũrĩa kwa judiciary nĩ yagũrirwo, wathi kwa EACC nĩ yagũrirwo, NIS nĩ yagũrirwo, DCI ona mũndũ atũraga ũthiretenaga andũ arĩa angĩ we watwara mbeca rĩ mũndũ ũcio nĩ ekũharacwo. Rĩu angĩgĩkorwo gũtirĩ na institution ĩrũgamĩte rĩ andũ arĩa mangĩtũrũgamĩrĩra nĩ NCIC ĩngĩrũma no ndĩrĩ magego. Ngui ĩtarĩ magego ĩngĩkũrũma no ĩkũmumunyire. Rĩu reke twĩhokere atumia marute wĩra ũyũ mwega. Ndĩrenda tũthiĩ Daily Nation tũrĩkie nayo tukamatetera tũthiĩ Daily Nation nĩgetha twĩnĩkĩrĩrie. Ĩraria maũndũ merĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩkĩmũrĩka. Ndiũĩ kana tũhutie ũyũ wa Nairobi. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaria icera rĩa William Ruto gũkũ Nairobi na tũrerwo Raila Menscape Ruto Tour of Nairobi. Nĩ tũragĩtanyĩte mũruta Eric Sivuna nĩ agũkorwo agĩkĩrĩ na Ruto, mũruta Embakasi MP Babu Owino, mũruta Timothy Wanyonyi. Ndio ici nĩ cikĩrĩ general cia Raila Odinga gũkũ Nairobi. Kũrĩ andũ maroraga bakona atĩrĩrĩ wona ndaingĩra thirikari-inĩ ĩno ya Ruto rĩ nĩ gũthũkia ndathũkia CV. Tondũ nĩ ũrona andũ arĩa othe maraingĩra kwa Ruto matirahota kwaria kwao, angĩona matinũkaga matũraga Nairobi marutagĩra wĩra Nairobi, nginya CDF marutagĩra Nairobi. Tondũ athiĩ kũrĩa gwaku wabici ũracemania na very hostile crowds. Nĩ ũronire Raila kũrĩa Gĩthii agĩthiĩ kũ-defend AUC ũrĩa mekire campaign ya 538 million na akĩaga gĩtĩ na agĩthiĩ kũ-defend atĩ nĩ maranyitanĩra na thirikari. Maraugaga atĩrĩrĩ tũrotera mwaki hakuhĩ tondũ wĩ haraya rĩ ndũngĩhota guota mwaki. Araugĩrĩirio kugĩrĩrio tondũ andũ nĩ anogu, andũ nĩ manogetio nĩ thirikari. Kwanza nĩ ngũronete thĩinĩ wa ngathĩti ya The Sun tondũ wa mahinda na mũtiga gũkĩrutithia Kindiki wĩra ũcio mũritũ na Kindiki ona ndarĩ wĩra arutaga. Mũtiga gũkĩrutithia igũrũ wa ngari. Kindiki eragwo nĩ yes man igũrũ wa ngari ndangĩhota ona kabange aikarire wabici atige gũtinda akĩrũmanĩrĩra nayo. Na njũragia atĩrĩrĩ macoka igũrũ wa ngari tene nĩkĩ tondũ nĩguo mendaga. Civil servant reject SHA deal na ihenya tũkĩinĩkĩrĩria. Civil servant marauga nĩ mekũgoma kwambĩrĩria mweri tarĩki 18 mweri ũyũ agĩkorwo thirikari nĩ kwaga gũkorwo ĩkĩtangĩkĩra their grievances kana mateta mao megmainie na the new medical scheme run by the Social Health Authority SHA, makiuga atĩ makoretwo makĩbocwo kũruta mbeca ciao mondo makorwo makĩrigita nĩ tondũ SHA uga ndĩraruta wĩra. No gũkwĩra atĩ respectfully we ndũkamete shisha tondũ shisha nĩ tũramenya kũrĩ SHA ile ti njega nĩyo ĩtararuta wĩra nĩyo ĩtararuta wĩra. No rĩu andũ aya marauga atĩrĩrĩ na nĩma tondũ ndĩraiguire wathiĩ kũrĩha mbiru rĩ ũrakora onakorwo SHA nĩ kũrĩha rĩ na ti kaingĩ ĩrarĩha no mũhaka ũrĩmĩrĩhĩra mũndũ ũrĩa ũtamĩrĩhĩire. Angorwo wĩna private insurance to kũrĩ andũ makoragwo na insurance ciao ituĩkĩte insurance rĩ collection point ya SHA koguo no mũhaka ũrĩrĩha mbeca cigana ũna cingĩre gwĩkĩ gwĩ SHA. Rĩu aya me right tondũ rĩrĩ health ti kũhoya tũrahoya agĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ right ũgĩthoma mbirũ hau
namba 2 nä agä kuruta wä ra angä korwo NHIF yo morauga nä njå ru nä ĩrarutaga rä ä no mauga nä njega ä raremwo nä kå ruta nä nä tå rä kie tå caimå ndagatuingate å kå mera atä a tå kiumagara ngå mera atä rä rä tå rä me gå kumia na tå ige thirikari ä no gå tirä handå hararuta wä ra nä macokire igå rå må thweri ugaga atä rä rä tå rä kie na hau chema chajiuza kibaya chajitebeza wona mundu rathie guka agikwiraga uri mwega ri iyo ni kibaya chajitebeza ni mundu muru already nikio aroka gwitetera tondu chema chajiuza na no ageithio ni Kimani wa Mirango no na haria Gikuyu handu he imaginary roundabout no ngerega ku imagine no unyitwo ni muthigari akoragwo hau uguo athondekaga Mirango ndagetheka muno aya thengio asante mugeithie muno na ni nguthi kugira Murango hau aya asante sana no imagine roundabout na ni ndari kunyitirwa hau muthenya mwe aya thengio mahinda mega ma kirathimo ndenda tobe twikiri hanini tunengererie noni mwaro na nigetha mbia kunengererie besha na niko tukira star 317 hash katika ciringi 70 na ngiri imwe cagura box imwe rishi ithathatu wihotanire besha box na besha no ukorane na ngiri 500 star 317 hash noni akunengererie besha ndugathie kuraihu na ninyo ni kijana wa mwalimu Murango mundu ni oragira ikombe ndaije Kameme TV. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia, kama jamii na kama taifa. Kupata pamoja kama skiza tune yako, dial star 811 star 620 hash. Agikoro ni muri na kanitha na no mwende gukinyira ashirika aige makeria Kameme TV na K24 ni mari na mweke wa mwanya wa kumemerekia githomo mitambo-ini kumbuku hida riria mugienda ria kumemerekia hura thimu umuthi 07 13 464 467 07 13 464 467 Kameme TV muthegi wa rureri Urimi niguo munyiginyigi wa gukura gwa bururi wa Kenya ukinyita itemi rinene hari utonga waguo na korwo urimi wakinyanirio na kio hatari kurora riua haha niho ciringi ikomete. Murori wa Kameme TV ino ni tafarira ya kayo ka murimi haria tuguthomithagia maingi megie urimi na uriithi na maundu matiganite ti mugunda waku na mahiu maku ni magukuhe gia kuria na gia kunywa na matigie kindu muhuko. Kayo ka murimi ni tafarira iri kugunaga we mwiroreri hari gukurehera njira itiganite cia urimi wa kimerera na urimi wa kiriu hari uria ungithondeka utonga kuma tiri-ini o gicunji giothe kia mugunda kiria ungikorwo na